Itũra-inĩ rĩa Scooter Meeting Point kĩingĩrĩro-inĩ gĩa taũni ya Nyeri gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩa ũkui wa ndigiri iria ũkui wacio wanjĩtie gwĩtĩkĩrĩka na njĩra nene mwaka ũyũ. Arĩa marutaga wĩra nacio ta Peter Mathenge magĩtarĩria ũrĩa ũkui ũyũ wĩtĩkĩrĩkĩte mwena ũyũ ũngĩringithania na njĩra ingĩ cia ũkui wa mĩrigo. Wĩra na bunda ici cia Meeting Point kahinda karaihu ũndũ tũkoretwo tũgĩthomithia ciana na kawĩra gaka ona gaka kena maũritũ merĩ matatũ. Simon Mwangi onake akoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa ũkui wa bunda kwa makĩria ma mĩaka 10 na akauga nĩ wĩra ũkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ we. Hakwa njuge nĩ mwega mũno tondũ nĩguo koretwo kĩnyitirĩra kahinda-inĩ gaka, nĩguo koretwo kĩnyitirĩra family yakwa, ndĩna family, ndĩna ciana 2, mũirĩtu arĩ standard 8 harĩa Nyamacaki na next year nĩ ndĩra expect nĩ agũthiĩ form 1 God's willing, na wĩra ũyũ nĩguo ndĩra expect nĩ kũmũtwara that next level. Marauga nĩ metĩagĩra wĩra ũyũ ũrĩa kũringana nao nĩ wanjĩtie kũiyũkio nĩ ingĩ makĩria thutha wa mathogora ma betũrũ kwambatĩra. Magatarĩria atĩ o matirĩ na thĩna ũrĩa ũratunga arĩa marutaga wĩra wa ũkui ũrĩa ũtũmagĩra maguta na matirarĩra arĩa angĩ makĩrĩra ona gũtuĩka wĩra ndũngererekete mũno. Kwa njuge thaa ici maguta matirato affect na ũndũ ũrĩa tuingiuga harĩa andũ acio marahũthĩra maguta rĩ, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ no akũririkana icio ya maguta. Ndĩtũhutĩtie mũno no nĩ tũiguaga kũrĩ ona ũritũ tondũ andũ arĩa makĩagĩrĩire gũka gũtũrehe mawĩra gũkũ matiroka tondũ marauga rĩngĩ ngari ciao itirĩ na maguta. Arĩa makoragwo makĩhũthĩra motungata maya ta mwene nduka ĩno ya indo cia mbaũ makauga makenagio nĩ ũkui ũyũ kuona thogora waguo ũrĩ thĩ ũngĩringithania na ũkui ũngĩ. Tũkuithagia na bunda tondũ nĩ wĩra raithi. Au maguta ndwĩ marĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo tũrapuriba gũkua na bunda. Tondũ ngari ĩrĩ goro. Marera mũingĩ ũgerie ũkui ũyũ na ũma wa ũhoro nĩ atĩ nĩ ũhonokagĩria aingĩ ing'otore. Wĩra wa karaundi ka haha hakuhĩ rĩ tũrĩhagia kĩndũ ta 200 shillings, koguo nĩgetha tũgakĩona kĩndũ. Koguo tũtiĩgũmagĩra mũno ona okorwo gũtikĩrĩ wĩra mũingĩ tondũ ta rĩa forest ciahingirwo rĩ wĩra witũ nĩ wacokire thĩ kidogo. Mũndũ means ĩrĩa ahũthagĩra akohũthagĩra ngari rĩ na no igue kwenda gũtũhe wĩra rĩ no tũcukuru. Ona transport yao nĩ hũthũ mũno. Na ũkinya arĩa ũrenda enda gũingĩrĩria thĩinĩ na gũkũingĩrĩria. No andũ a ngari matingĩkũingĩrĩria thĩinĩ. Andũ aya marauga wĩra nĩ wĩra na wĩra ũyũ wao nĩ makoragwo makĩruta na gĩtĩo na koguo makauga rĩrĩa wekora kaunti-inĩ ya Nyeri ũkĩrora kĩrĩa ũngĩtũmĩra gũkua mĩrigo yaku ndũkariganĩrwo ona bunda no ihote kũmĩkua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Scooter kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.